guteithiriria guthie andu ni guteithiriria andu aingi kuya no menyo na gutigana na njohi na dawa cia kulevya. The economy thaici ni umite muno ugakora mundu ucio ndari na wira na akaigira drug-ini, but now as a Rhine Life coaching drokaga kwira atiriri you don't have to be employed wira uyu wa white collar job no uthio karute wira na skill irio heto ni mwathani to muthe ndona handu hau tutina heo madathi mundu ucio no athie aruge madathi na thukume mbeca ciake akorwo ni mutumia wi gicagi no ahande nyeni na endie nyeni ciake na arie nyeni. Gabriel Waruwe ni murigitani wa meciria akiuga ndari cia thina wa meciria ni ta mundu kuonekana atekwenda guikarania na andu kunywa njohi makiria nginya mathaini ma rucini hamwe na uthiri wa dawa cia kulevya ta bangi na thina uyu muthia-ini no ucungirie mundu kwiruta muoyo. Ukona nerves ni iretia na ni ketagwo addiction ri mundu cia kinina ri handu ha kuhuthira the natural way uria kiretio ni Ngai kana keheo ciaga ni Ngai ciaga riu ni igetia kindu gegwito drugs of choice akone njohi akinaina muno akoro ni kindu ta bangi kuturwo ni mutwe kana kuigwa mundu ucio ena anxiety kana wasiwasi ute wa kawaida mundu ucio no akorwo nginya na meciria nginya ma kuona maundu matari kuo na ndari toro akogwa ni arona andu mundu akiariria mundu ucio akona meciria kana wetiki utari wama. Igongona rĩrĩa rĩharĩirio nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ gĩa Convo, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Ndagĩtarĩ Frida Wachira akiuga thĩna wa meciria ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene ĩndĩ maranyitanĩra na mũingĩ hamwe na honge cia thirikari kũhonokia arĩa marikĩte thĩna-inĩ ũyũ. Kindu kia mbere ni go create awareness. Kindu gia kere tureka ni ku partner na mathibitari aria ma specialized na thina ucio wa mental health na mental illnesses nigetha tuona mundu wothe ena thina tocio tukamurifa kuria afati guthie nigetha ndaka orire system-ini. Munini wa County Commissioner gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũhũrana na dawa cia kulevya hamwe na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Tungĩhũrana na maundu ma indo ici thukagia meciria ati indo ici nyago iranyuo muno ni ciana citu ici nini ta njovi ona thuri akorwo ona tumia akorwo na bangi na indo cinge nyingi maundu macio tungĩhũrana namo ona maundu ma security kana ugiteri ni ugukorwo umwega muno tondu maundu amwe macira mwe tuciraga ni makoragwo matumitwo gukorwo bo ni gukorwo ciana kana andu itu ni marabuthira indo icio cia gutuma mundu agone na indo icio ni itumaga miye indo tugakorwo tuna macira maingi muno ma uici. Ihinda-inĩ rĩu kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ kũgiritanĩtio na thĩna wa meciria mũrigo nĩ kwa ihinda rĩrĩ ũkomeire namba nene ya Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩ. Na tuking'etia iharo-inĩ nĩ atĩ kĩrabu kĩa PSG nĩ